Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ rĩu kuma mwaka-inĩ wa 2015, bengi ya KCB niyo ikoretwo ĩrangĩte gacumbĩrĩ gwakinya nĩ wonjoria wa mabengi arĩ ta bengi ĩrĩa ikoretwo ĩkiguciriria aigithia na njira nene. When we take the intrinsic value and the franchise value, we weight them 40% for the franchise and 60% for the intrinsic value. We found that KCB Group remained top with a weighted score of 23. Ona gũtaria ũguo kũringana na uthuthuria wa Riboti irekereirio nĩ kambuni ya Cytonn ikihũthĩra macokio ma mathabu ma bengi ici ma mwaka muthiru. Bengi ya kũheana ngombo cia waki wa manyũmba niyo Housing Finance Group nayo niyo yonanĩtio kũnyitĩrĩra mũtiro. And National Bank and HF Group, they maintain their position 10 and position 11. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa wonjoria kambuni-inĩ ĩno Morris Oduor akoiga bengi nyingĩ ikoretwo ihotometio nĩ watho wa ngombo ũrĩa wahetũkirio nĩ mbunge mwaka-inĩ wa 2016, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte umithio wa bengi nyingĩ kũhorokera. Oduor akiuga rĩu bengi nyingĩ irahinyĩrĩrio gwetha njĩra ingĩ cia kĩrĩu harĩ kũheana motungata na nĩguo kwĩgitia rugari ũyũ. We saw a lot of staff being laid off, around 1,620 employees in the banking sector as far as we could count, and also closure of branches just to decrease their operating costs. So we saw 39 branches also being closed last year. Na kũringana na mũthathaũri wa kĩwonjoria kambuni-inĩ ĩno Caleb Mugendi, wonjoria wa mabengi no ũtanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ mĩtandĩko kĩondorita kuma mwaka twerekeire. Rĩrĩ mabengi mothe marerĩgĩrĩrwo kũhĩmbĩria mũtaratara mwerũ wa gũcokia mathabu mao mwaka ũrĩa ũrakũrĩkana ta IFRS 9. The banking sector is at 1.8 times, however the historical average is at 2 times, meaning that there is still some ways to go to the historical average. Harĩ bengi ingĩ iria ciĩkĩte wega nĩ hamwe na bengi ya Equity ĩrĩa inyitiriire namba 2, hamwe na bengi ya I&M ĩrĩa nayo ĩrũgĩte makinya mana na kũnyitĩrĩra namba 3 kuma harĩ namba 7. Ũigithia wa mabengi onaguo nĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 12.5 harĩ igana, gũkũ naruo rũhonge rwa ũheani wa ngombo rũgĩthinĩkana makiria na kũrĩa rũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 2.4 harĩ igana, mũgarũ na itanya rĩa thirikari rĩa gĩcunjĩ kĩa 18.3 mwaka muthiru.